Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao David Kĩarie, amemba a gĩkundi gĩkĩ marahithũkĩire ceceni ĩno ndagĩka nini thutha wa rori ĩno kũheo marũa marĩa matagĩrĩire ĩtakũrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire wa gũthũrimwo. Because you did not take the printout because it is Kĩarie augĩte ikinya rĩa kũhithũkĩra ceceni ĩno rĩcũngĩrĩirio nĩ kuongerereka kwa mĩtino ya barabara tondũ ngari nyingĩ itikoretwo ikĩhũthĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. No tũka blame inspection tondũ ngari ĩkĩingĩra inspection nĩ yagĩrĩirwo kũrutwo printout yayo nĩgetha makona wiki ng'ima kana mweri mũgima rĩ, ngari ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ atĩa. Rĩu ngari ĩno rĩ, mahĩtũkirie nĩkĩ ĩtarĩ na printout? Na printout ĩyo nĩyo tũgwĩtagia hĩndĩ yothe tuma haha na tũtinanengerwo, no no nĩ tũkwenda tũtigĩrĩre nĩ twanengerwo printout ĩyo tũmenye ngari ĩyo yahĩtũkĩte atĩa. Oho Kĩarie nĩongereire kuga atĩ marambĩte mũtego ũyũ makĩhũthĩra ĩmwe ya ngari ciao nĩguo gwĩkĩra ũira kana nĩ ma ngari ici nĩ igeragĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire, no ũndũ wa kũmakania ngari ĩno ĩragararire mawatho mothe marĩa maheanĩtwo. Inspection nyingĩ citũ iria twĩ nacio matiroraga ngari, wathiĩ na mbeca ngari yaku nĩ yahĩtũka. 9,000 nĩcio ikũneanĩtwo, 9,000 nĩcio ikũneanĩtwo haha ngari-inĩ ĩno, na ngari ĩno ĩgĩũka haha nĩ ngwenda gũkwĩra ũhoro wa ma, nĩ ithuĩ andũ a road safety tũkũmĩtũmĩte yũke na tũkũneanĩte na mbeca icio na tũkwendaga kuona kana no mamĩhĩtũkie. That is a fact. Kĩarie nĩararutire mũkana kũrĩ ceceni cia gũthũrima ũigĩrĩrĩki wa ngari magacirithie wĩra mĩrutĩre-inĩ yao ya wĩra kana maikio ngono. Kũrerĩkana mũigana wa ciringi 2,000 nĩ iheanagwo taũni-inĩ ya Thĩka arĩ ta mahaki. Andũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.